Mitino ya kugwa kwa manyumba ikoretwo igiakirire ici ikuhi icigo-ini itiganite bururi-ini ndeto iria igiritanĩtwo na gũtebeba na mũhũthia wa anyiti itemi mĩako-ini mabundi a mĩako marĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩa morotagwo. Mũbango-inĩ ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo Onesmus Ngogoyo ũnyitanĩire na rũhonge rwa gũthũrima wagĩrĩru wa mĩako NCA. Ngogoyo augĩte namba nene ya mabundi nĩ makoretwo magĩte mĩeke ya mawĩra kumana na wagi wa marũa ma NCA ona thengia yao gũkorwo marĩ njorua cia mĩako. Site ciothe ciria cikoragwo cia thirikari mũndũ wĩna kandi ndareimagwo wĩra angĩkorwo wĩra wĩho. Na ona Kenya ĩrĩa tũrathiĩ, without registration you might not be able to work in a site. Na turenda andũ othe, actually it is the law. If you are not accredited, you should not work in a site. Koguo turenda arĩa mena gĩthomo tũmateithie ku register. Arĩa matarĩ nĩ ũndũ wa experience yao ya kũruta wĩra maheo gĩthomo kĩigaine nĩgetha mahote gũkorwo marĩ andũ mangĩhota kũruta wĩra thĩinĩ wa site. Kũringana na Susan Ruto kuma rũhonge-inĩ rwa NCA augĩte nyũmba nyingĩ iramomoka nĩ kumana na wagi wa mathomo kũrĩ mabundi na ũguo aingĩ ao matikinyanĩire ikĩro. Most of the collapses that we faced, most of them they are partially supervised, so we want to sensitize our skilled workers so that they will also know what they are required in the sites that they are doing construction work. Mabundi arĩa mamũkĩrĩte mathomo maya nĩ matarĩirie mĩtangĩko ĩrĩa makoretwo magĩtũngana nayo ĩmwe arĩ kuuma mawĩra na kũhitharĩra mona maabitha a ũthũrimi wa mĩako gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Mathĩna marĩa tũkoretwo tũkĩgerera mũno nĩ kũthĩnio mũno nĩ kanjũ na NCA nĩ kwaga ũmenyo na hihi tũgakorwo sometime tũtirahota gũkorwo tũkĩprove indo citũ kũrĩa Kajiado, so tũgakorwo tũkĩaga ũmenyo mũnene na hau nĩ tũgianaga mũno na kanjũ tũkagiana na NCA hihi nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtarĩ na ũmenyo mũiganu. No tarĩu training ĩno tũroka nĩ gũtũhe ũmenyo mũiganu atĩ tũtirigianaga na andũ acio kanjũ. Mabundi matanyihĩire magana mana nĩo magunĩkĩte na mathomo maya Kajiado ya Rũgongo. Maũndũ macio rĩu nĩ tuona nĩ mekwagĩra wona twanyita certificate ĩyo rĩurithia ũkoria wĩra ũkaneana certificate ĩyo kandĩkwo wĩra rĩu ndũngĩtinda ũkĩharacwo. Ribotera Inooro TV njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.